Matuika ta maya moneka kundu kuria kuri tiri muhuthu na kaingi hindi iria kuri na mbura nene no muingi wa itura ria muhotetu thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ithwiro uhahuritwo ni giko giki makiuga ati matire mona uringi amu gutirari na mbura nene ingicungirira undu ta uyu no ndu wa kumakania kuria kungi tuiguaga mbura yuraga gukagia na matuika ino gutire mbura iraura ndicenetie ta thiku igiri thiku icio igiri ri rikuratuika gutari mbura ni tuiguire murumo uma munene muno na hindi ria tukirire rucini ciana nicio cionire na hindi io cionire tuka gucuthirie ni thire jirani moka mona ithu tukuaga ni nyamu iri gukurui no tukaigua undu ucio uri kieha tondu ni turona mwena ni migunda turigiceirie kianda kiria nakuo kuri ona migunda na kwina micii no ni tukukirigwa atiri undu ungithie na mbere ri tukurora nako magitariria uria kurahanikire aikari aya matongoretio ni murugamiriri wa wadi ya Marmanet bunge-ini ya kaunti ya Laikipia Simon Kanyutu o hamwe na cibo wa itura ria muhotetu Jane wa Geci maruga undu ni wa kurigithia na uguo makoria maabitha na ataramu a maundu ta maya macere mwena ucio niguo kumataurira kiriga giki no twende kumenya andu environment mangi ukaikara uruki andu amadiraga na mai nigetha tuteithie na tumenye the next step ni haroneka hena mai maingi muno na thi to haramomoka mai makauma makanjia gutherera miti iria irari haha ithamitio itina ria mita ciganona na guthikanio ni kihubagia tiri na o uria tiri uyu uragunya gukonekana no kurathie na mbere na kumomoka ona gutuika ni hari githima kia mai gikoragwo mwena wa kianda wa hari ituika riri rihanikiire undu uria uramamakia ni ati mai maruma na thi na uguo kumaiga hatika-ini ya kumomokerwo makiria na advice yakwa inyuĩ mwĩgikaro gĩkĩ mũranjigua na mũtaranjigua mwena ciana na mũtarĩ na ciana nĩ ndĩramũhoya hate atuĩke gĩthakĩro gĩa gũthakĩrwo tondu haha nĩ gĩkuũ kĩho gukiri uguo family iria iriganitie na hari ituika riri rihanikiire ni moritio kwamba guthama niguo matigekore hatika-ini ya kuhobanirio ni ituika riri itemi-ini ria kurigiriria ugwati makiria aikari aya ni manyitanĩire hari mihang'o ya kwirigira gicigirira giki ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Kiambogo muhotetu kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.